Ndeto ĩngĩ yarĩkia kumbũka gũkũ gwa Kikuyu Hot News TV nĩ atĩ rĩu Triza nĩ akorwo akĩhithũria atĩ mũthenya wa ira nĩ arakorwo agĩthiĩ wabici nene cia DCI gũthitanga mũndũ ũrĩa wathanirie akaunti yake, no thutha wa gũkinya kũu nĩ arericũkirwo kuona we ndarenda maũndũ maingĩ, akiuga ningĩ no athitange mũndũ ũcio acoke amũgere ngero ĩngĩ ya gũtharia akaunti ĩyo biũ kana akaunti ĩyo ĩrĩ yothe. Oho Triza nĩ augĩte atĩ wona arikava akaunti ĩyo no nginya agakorwo akĩanĩka mũndũ ũyũ kuona nĩ mũrata wake ũrĩa atareciragia atĩ kwĩ hĩndĩ akamwĩka gĩko ta kĩu. In addition, Triza nĩ athiĩte na mbere na gũthaitha mafans arĩa makoretwo makĩruma Tata Ese, akiuga atĩ hau akinyĩte nĩ Ngai na Tata Ese kuona mawĩra mau mothe aragĩa, Tata Ese akoretwo arĩ ho, akĩongerera na kuuga atĩ ndarĩ amũtiganĩria rĩ kana rĩ. Ĩno nĩyo mĩario ya Triza akĩaria igũrũ rĩgiĩ akaunti yake. Jana tulienda DCI, unaona, na Triza alikataa kufunga huyo mtu, alisema yeye ni mtu wa Mungu. He's a gospel singer. Mimi, sijeko nilimaliza. Yeah, so that is it. At least sasa ni vizuri wamepata hiyo habari, you know. Vile mnaniona tu, mimi am not a pretender. Mimi sipendi mambo. Ningekuwa napenda mambo, hii mambo ingekuwa imeenda vibaya sana. Yeah, so that is it. We have been trying sana. After that, Tata Ese nyoereire mĩario ĩno akiuga atĩ arĩa maramũruma ndaramaka kuona we ndarĩ hĩndĩ egũtiganĩria Triza nginya rĩrĩa mekũrikava akaunti ĩyo, na thutha wa ũguo lazima watakanyanga huyo mtu na wamwanike. Listen to what Tata Ese said. The first people stay scanners. Yeah, wewe ndio ulinipeleka huko. Ni mimi nilimpeleka mpaka stay scanner, hata kuwa najua ni wapi nikaenda. Ni mimi niliongea on her, hata salary yenye Triza anapatanga ni mimi niliongea on your behalf. Kwa nini? Because I love her. Na kitambo Triza ningekuomba 100 ungenipea. Ningekuomba 200 hata ungenipea. Saa hii naona Triza anaendelea ku-earn, najua that's my girl. Lakini watu wengine sijui ni vile hawajuangi. Mimi najua ku pay the price of a friend. So wenye mnasikia huko mtu ati anaenda kuambia watu ati yako na wivu juu ameoutshiniwa na Triza amenipata already nikiwa Tata Ese. Remember to subscribe, like, share and comment for more updates. Stay tuned.